Marĩtwa makwa nĩ ndagĩtarĩ Caleb Kimani kana Apostle wa Breakthrough. Niĩ hunjagia na kanitha wa Mountain of Breakthroughs Church gũkũ Thika, na rĩu nĩ kũraura na Thika twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ, thĩna wa drainage. Nĩ tũrahoya thirikari itũ, nĩ tũrahoya MP witũ, Thika nĩ tũkwenda tũrorwo mũno tondũ andũ nĩ marathama mũno mĩciĩ gũkũ estate ya Makongeni kũrĩa andũ maraikara. Kwĩna thĩna mũno wa maĩ tondũ maĩ nĩ maraingĩra nginya mĩciĩ, drainage ĩna thĩna mũingĩ mũno, na nĩ tũkũhoya ũrĩa andũ a Thika mangĩteithĩka. Leaders arĩa tũthurĩte no tũmũrie mwĩrutĩre mũhote gũteithia andũ nĩgetha andũ matige gũthama nĩ ũndũ wa maĩ. Maĩ nĩ is a natural disaster, no tũngĩharĩria wega, na no nyende kũhoya mũno atongoria a Thika tũkoragwo twĩharĩirie rĩrĩa kwagĩa mathĩna nĩgetha tũkahotaga gũteithia andũ aitũ. It's so unfortunate, niĩ ta niĩ ndĩ mũtungatĩri, andũ magĩũka kũrĩ niĩ makĩhoya ũrĩa ingĩmateithia, na warora ona nginya ona ithuĩ kanitha kũrĩa tũrathoma kwĩna thĩna wa maĩ, drainage nĩ thĩna, ũgakora rĩu especially Kisii Estate, especially Thika, kwĩna thĩna mũno kũrĩa andũ mangĩgerera tondũ nginya barabara nĩ ciragĩa na thĩna nĩ ũndũ wa maĩ. Thĩna mũno investors arĩa me Thika, twĩna andũ aingĩ mũno. Thika nĩ cosmopolitan town, na kwĩna investors aingĩ, aruti a biacara mokĩte gũkũ, na rĩu tondũ nĩ marambĩrĩria gũthama nĩ ũndũ wa thĩna wa maĩ, of course rĩu economy ya Thika nĩ kwanjia gũthiĩ thĩ mũno, na nĩ gũkwanjia gũkorwo kwĩna challenges nyingĩ. Ithuĩ andũ a Thika nĩ ithuĩ tũrorĩra, nĩ ithuĩ uchumi witũ ũrathiĩ thĩ tondũ investors nĩ kũra marora, na landlords onao aingĩ, especially landlords a Kisii Estate, landlords a Kiganjo, landlords a kũrĩa Makongeni, rĩu nyũmba ciao nyingĩ nĩ iraimwo mũno, andũ magathama magathiĩ taũni-inĩ ingĩ nĩ ũndũ wa maĩ mau.